Wadia wa Mureithi are wabici-inĩ ici iria ciũĩkaine ta Hustler Center tunyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Jabi nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Hustler Center gũkũ nĩ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa arũĩrĩri ma iturwa itiganĩte marakorwo makĩamũkĩra certificate ciao cia kĩthurano kĩa wamũrani. Ririkana kĩthurano kĩa wamũrani nĩ kĩrarĩ kuo kĩa rungu rwa kĩama kĩa UDA kwa ihinda tarĩ ya ciumia igĩrĩ ũguo mbetũku, na arĩa maragĩkorirwo makĩamũrwo nĩ kĩama mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo mekũgĩraga certificate ciao kuma arĩa marakĩamũrirwo kuma gĩturwa kĩa ũgavana gĩa seneta kĩa MP ona nginya ma MCA. Nĩ mũtaratara ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere kuma o kĩroko, na no nyende tũkorwo tũkĩaranĩria nomwe wa arĩa makoretwo makĩheo certificate kana arĩa mamũkĩrĩte certificate yao mũthenya wa ũmũthĩ matũtarĩrie maraigua atĩa na kumanagia na bau mĩbango yao nĩ ĩrĩkũ. Karibu sana. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku no twĩre nĩ ũndũ wa kũheo certificate ĩno mũthenya wa ũmũthĩ kũrũgamĩra mũingĩ wa Nyandarua ũraigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Thank you muno. Niĩ njĩtagwo Methu, John Mũhĩa wa Methu. Niĩ ndĩrahotire nomination ya kĩama gitũ kĩa UDA kũrĩa Nyandarua gĩtĩ gĩa seneta. Na wa mbere ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa andũ a Nyandarua kũhe kanya kau ga kũriũkia bendera ya kĩama kĩa UDA. Ũguo ũrona mĩhang'o ĩgĩthiĩ na mbere haha andũ nĩ aingĩ mũno tondũ kĩama gitũ nĩkĩo the most popular gũkũ Kenya. Most specifically kũrĩa Mount Kenya nĩ tũrĩ na ũrũmĩrĩri wa gĩcunjĩ kĩa 90% nĩkĩo andũ aingĩ mũno mokĩte haha. Process ĩno ya kũheo certificate nĩ process ĩrathiĩ oro wega na nĩ process ĩtarĩ na ũhoro mũritũ. No ũka na gĩbandĩ gĩaku nĩ marutithĩtie maũndũ mothe wega, ndarora certificate yakwa wega, ndona marĩtwa makwa nĩguo mahana, ndona kĩbandĩ nĩguo kĩhana, na ona staff arĩa me haha nĩ enough. Nĩ process ĩrathiĩ na ihenya mũno na nĩ megũbangĩte wega mũno kwanjĩrĩria na magavana, tũrorete senators na rĩu nĩ members of parliament mananengerwo. Tukithiaga na mbere mũingĩ wa Nyandarua weterere maũndũ marĩkũ kana mogarũrũku marĩkũ kuma kwĩ Methu? Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũkũgĩa na representation njega mũno kũrĩa kũrĩ senate nĩgetha tũrore ũhũthĩri wa mbeca kũrĩa macinani, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa seneta. Na mũno makĩria ona thirikari itũ ya Hustler Nation nĩ thirikari ĩroraga mwananchi ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Andũ a Nyandarua nĩ andũ arĩmi, ũguo ũrĩmi wa Nyandarua nĩ ũkũrorwo mũno thirikari-inĩ ĩno tũrathondeka. Nĩtũkoretwo nĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere aikari a Nyandarua no magĩa na thirikari ĩrĩa meciragia, nĩ magĩa na mũtongoria ũrĩa meciragia, nĩ magĩa na mũtongoria ũrĩa ũroraga ũhũthĩri wa mbeca ciao itigĩrĩrwo nĩ ciahũthĩrwo na njĩra njega. Naona ya kwamba sijui kama umepokea cheti chako na labda utueleze ilikuwa vipi na wajihisi vipi? Asante, nimepokea cheti changu cha UDA MP Olkalau na imekuwa process mzuri sana kwamba it was free and fair na watu wamepata kuwa na nĩ tũkenete mũno atĩ nĩ tũrecivĩte cheti citũ, cheti gĩakwa gĩa kũrũgama gĩtĩ gĩturwa kĩa MP Olkalau constituency na kĩama kĩa UDA, na njuge ũndũ ũcio ũrarĩ una waragania mwega na kĩama gĩkĩ ũngĩrora nginya andũ arĩa me gũkũ nĩkĩo Hustler movement kwa andũ othe marekeire. Tukithiaga na mbere tweterere kuona mogarũrũku marĩkũ kuma kwĩ we wĩ ta mũtongoria. Thank you. Kũrĩa andũ Olkalau me expect kũrepresent wega thĩinĩ wa bunge ya parliament, that is National Assembly, na kwĩ maũndũ maingĩ tũraria nao kũrĩa makanjĩra ũhoro wa thitima, maĩ, ũhoro wa basarĩ, koguo nĩ maũndũ magũkorwo na magĩkwo kana makĩrutwo wega thĩinĩ wa constituency itũ ya Olkalau. Tukithiaga na mbere nĩ gũgakorwo na kĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana na nĩ ũgakorwo ũgĩcemania na arũĩrĩri angĩ iturwa itiganĩte kuma ciama itiganĩte. Wĩbarĩirie atĩa we wĩ ta mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa UDA? Thank you. Ithuĩ no kwaria wega na Wanjikũ, to Wanjikũ no ũgacagũra na mweri 9 twendie cera citũ nĩgetha mahote gũthikĩrĩria na kwanza kuma harĩ igũrũ na mwena policy ya bottom up. Tumere kuma gũrĩa DP president arauga gwaka kuma harĩa thĩ twambatĩrĩtie, ũguo nĩguo tũrathiĩ tũkĩenderia Wanjikũ wa gwitũ, na nĩ njũĩ mweri 9 nĩmakanjagũra nĩgetha hote kũmwakilisha kũrĩa bunge. Thank you muno Jabi Wanjaũ. Acio no amwe atongoria arĩa twakĩaranĩria nao na nĩ amwe arĩa mamũkĩrĩte certificate ciao cia kwĩrũĩrĩra iturwa itiganĩte, na o toguo ũrona nĩ atĩ mũtaratara wa gũkorwo arũĩrĩri a iturwa aya makĩamũkĩra certificate ciao nĩ ũrathiĩ na mbere, na arĩa mebokeirwo gũkorwo makĩtabarĩra mũtaratara ũyũ nĩ marageria o ũrĩa mabota gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩgwete, gũtarĩ na thogothogo, gũtarĩ na
wagagu o wothe niguo gutigirira ati mundu wothe wikinyirie thiini wa Hustler Center muthenya wa umuthi ni inuka ena certificate yao gukinyira riu kuma kiroko tutionete maundu maingi tari ma andu kwaga certificate ciao kana andu gwikinya guku mata kuona certificate ciao no tugukithia na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maundu maria mareumiria na thiini wa moboro mathai mubwaine na Inooro bwaine na Inooro thaithatu ni tugukorwo tugitariria mwiroreri witu maria mareumiria. Thank you muno Masewadia wa Mureithi kuma kule Hustler Center. Tugethie na mbere ni atiriri thiku ithiete na mbere kuinikirira cia ihinda riria commission ya ABC ehete ahuraniria iturwa cia president gukorwo maneanite maritwa ma anini ao na aria mekurugama nao. Ngwataniro ya atumia ataramu county-ini ya Nairobi yandekithitie mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Wangari Karua ariwe mwagiriru makiria kunyitirira Raila Odinga mito-ini ya gwetha utongoria wa bururi. Maugite wira wa Karua gutungata muingi ikiro-ini itiganite thirikari no yonanetie kuna ata mundu ungihokerwo tongoria wa bururi. Wangari Maria wa Muigana ari na ripoti ino. Ni atumia aria mohigeire honge-ini cia wonjoria, githomo, urigitani na maundu-ini mangi magikinyiriria wagiriru wa mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua gutuika munini wa Raila Odinga uria uretha utongoria wa bururi kugerera kiama kia Azimio One Kenya Alliance. Honorable Martha Karua has been a dedicated advocate for the protection and advancement of women's rights. A pioneer, a firm defender of the democratic process in Kenya. Athani arugamite na bururi uyu akienda kugie na thayo, akienda kugie na kindu gitagwo democracy, akienda kugie na justice na nionanetie urume na kuonania ni mundu ungitongoria Kenya. Usaba wa kurwirira gatiba gutetera uma na kihoto utauku wake wa watho gutia watho wa bururi na uge uria amathite agitungata honge-ini itiganite cia thirikari ni mamwe ma maria atumia aya maugite marakuranira Martha Karua. She is a tried and tested servant of the nation in whom we have every confidence will deliver the Kenya we want. In the spirit of national building, a collaborative, inclusive, equal and transformative government is no longer an option. It is the only choice. Netoko munyitirira tondu ena hinya wa kuruta wira ucio. Ena uge, ena experience, nena courage. Maugite kuhe Karua mweke uyu niguo kuonania gwitikirika kwa atumia utongoria-ini na makiria ngathĩ-ini cia iguru metha-ini cia matua ma bata thirikari-ini. We talk about issues that can bring women to the table. We bring a picture of a value-based driven leadership. We bring corporate governance to the table. We bring equity to the table, inclusion. Tiati no ndu wa utumia ni mundu rugamite na tukona uria we ekite kuma hede ya repeal of the 2A political detainees andu othe maregete guthie kurugamirira Raila na other political detainees aria mari ku those days when people used to be detained gutare na justice. Martha no wonekaga haria mbere. Oho maugite Raila gucagura Karua niguo kumuhotithia kumatha kura cia kirima iria uingi wacio uri na uge munene gutwithania kitahitano kia utongoria wa bururi uyu. Nikio turenyihia tukira baba tunengere Martha na watumene Martha ni tukuhota kwendia Azimio, nitukuhota kwendia Azimio na nitukuhota gutwarithia Azimio na mbere. Hakiri uguo ni maiketi hoya kuri atumia othe metikire kunyita itemi na guikia mugambo wao ithurano-ini ciukite. Gerifotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Komishoni ya urumwe NCIC ni yambikite miario na atongoria a matura maigembe na tigania kaunti-ini ya Meru mihango-ini ya gucokia Gembe na tigania kaunti-ini ya Meru mihango-ini ya gucokia thayo muhaka-ini wa Meru na Isiolo kuria andu makiria ya 10 moragitwo matharikira-ini ma areithi na arimi. Komishoni ino yugite ati thina wa wegwatiri wa migunda na ngurani cia miaho iyo iri kwaga guteithuranio riria gwabatie niyo icungireirie ngero. Haro Njoroge wa Maina ni aratariria.
Komishoni ĩno ya NCIC ĩcemanitie na maabitha a rũhonge rwa ũgitĩri arĩa marĩ mwena wa Meru kugeria guteithũrana ngahĩha na njũragano iria ikoretwo ikihanĩka gatagatĩ ka arĩmi a tigania na mwena wa Igembe Meru na arĩithi a kuma kaunti ya Isiolo. The security apparatus has been quite adamant of this and they are keen in making sure that those criminal elements who have done any criminal activity will be arrested. Just yesterday, there's some livestock that was stolen, and I can report confidently that the contingency of the GSU platoon stationed on that line has been able to recover those livestock that is stolen. Oho ni macemanitie na atongoria a matura matigania na Igembe kuria uhaguku wa ugitiri na njũragano ikoretwo igitafanio. Okay, there are meetings that had been held a few years back, and a few things have not been implemented in those meetings. Number two, the issue of land has come up insistently. They have been over and over. Constantly, land has become an issue in terms of ownership, in terms of who stays where. Kusema ukweli, hii shida yote imeletwa na kaunti yetu jirani, na tumewahi kuambia serikali mara mingi tukisema tuwe na amani na majirani yetu, lakini kwa muda mrefu haijafanyika. Of course, we know that the trigger was when the camels came across on this side, Tigania East and West. So that is a trigger. But the underlying issue here is a question of land. That's one of the main issue. Uthuthuria wa komishoni ĩno wonanĩtie atĩ ngucanio cia nũ mwene mũgũnda wa mũhaka wa kaunti icio cierĩ nĩyo yakagĩrĩria ngũĩ na njũragano na kwĩrĩhĩria gũkagĩa igũrũ. For us is to make sure these two communities live in cohesion. They are cohesive rather. There is unity, there is peace, because they have done it previously, something that has done and something that ought to be done. Wengine wakiulizwa kwa nini unaingisha kwa mashamba na mnaona iko na marawe, wanasema marawe iko kwa store. Sasa tunauliza jameni, tutaenda wapi? Lakini kwa saa hii tunashukuru serikali yetu imeonelea, juzi umetupatia platuni mzima ya GSU ambaye wamewekwa hapo Matavithini, na kuna sehemu ng'ombe zinapitia sana zikibiwa. Tumewapatia shamba eka 5 hapo daraja ya Matoatoa ili wajengewe kambi hapo. Komishoni ĩno ĩkĩũria ndũrĩrĩ cia kaunti icio igĩrĩ ithingatithie thayũ. Oho komishoni ĩno nĩĩtanyĩtwo kũgĩa na mũcemanio ta ũyũ na atongoria a matũra ma Isiolo na gũcoka kũgomithania atongoria a ndũrĩrĩ icio cierĩ gwetha thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Aremi mwena wa Gatundu, mwena wa Mang'u Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa mbembe cia kũhanda kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Governor James Nyoro augĩte mbembe ici nĩ irakũra na ihenya gũkĩra mbegũ ngũrũ iria aremi matũire mahandaga. Uheani wa mbembe ici nĩ mũbango-inĩ wa kaunti ya Kiambu ũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na mbegũ cia kũhanda ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩraringa, kũrĩa makoretwo makiamũkĩra mĩhuko ya mbembe na mboco cia kũhanda. Aikari marauga ũteithio wa mbembe ũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, o rĩrĩ marĩmĩte mĩgũnda yao metereire kũhanda. Nĩ tũracimbĩte mĩgũnda no tũtirakoretwo tũhandĩte tondũ kũmwe tũtirarĩ na mbeca cia kũgũra nginya mbembe icio cia kũhanda. Na rĩu tũracokia ngatho, ona rĩrĩa tũraiguire nĩ aroka nĩ tũrerire Ngai nĩ wega tondũ rĩu mĩgũnda itũ ndĩgũikara ũguo tondũ mbura nĩ ĩraurĩte. Kũringana na gavana wa Kiambu James Nyoro, mbembe ici nĩ cia kĩmera kĩa mĩeri 3 na kwoguo arĩmi nĩ makũhota kũhanda makĩria ya maita merĩ harĩ mwaka na toguo kuongerera makũmbĩ mao ma irio. Mũratũra gũkũ mũkoragia mbembe ya mĩeri 6 mũkamĩhanda rĩu mũkamĩrĩa mweri wa 11 ogo mwĩna mũnyaka. Bibi ũcio nĩ amwĩra mbembe ĩrĩa tũmũreheire nĩ ya mĩeri 3 thikũ 90. Twahanda ũmũthĩ mweri wa 7 tũgakorwo tũkĩrĩa mĩkohoro. Na nĩ twakena nĩ ũguo gavana Nyoro aoka gũtũrehera mbembe iria ndĩgwa nĩ cia 3 months, o ici tũmenyete kũhanda nĩ cia mĩeri 6.
na riria mieri 3 riũa rĩara mbembe icio cicokaga ikawitha igacoka igakorwo itirathie wega. Mĩhang'o ĩno gũtabanio thĩinĩ wa wodi ciothe kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Afitha ũmwe wa borithi nĩ akoretwo akuĩte nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga itũũra-inĩ rĩa Mũmbi taũni-inĩ ya Nyeri. Kũringana na mũnene wa borithi taũni-inĩ ĩyo Paul Kuria, marekwĩra atĩ mũborithi ũcio nĩ kwĩruta arerutire muoyo, no akauga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩko kĩu. Gũkĩrĩ ũguo, Kuria orĩtie maabitha a borithi gwĩtĩkĩra kwĩitũrũra rĩrĩa maingĩhĩrwo nĩ meciria handũ ha kũigĩra ngero. Mimi ni Sub County Police Commander wa Nyeri Central, na ningependa kudhibitisha kwamba kuamkia asubuhi ya leo tumepata kisa moja ambapo tuna ofisa moja wetu ambaye ni wasipu amepatikana akiwa amefariki kwa nyumba yake mahali anaishi, ni hapa nyuma ya ofisi za KRA, na hii habari tumepata baada ya yeye kukosa kwenda kazi mahali alitakana kwenda kazi asubuhi, ndio ikaja kuangaliwa pengine kuna shida gani. Kwa bahati mbaya tumempata akiwa kwa nyumba, akiwa tunashuku pengine amejiua kwa sababu bunduki yake tumepata hapo na ni kama amejipiga risasi kwa kichwa. But haya ni mambo ambayo tutachunguza tuhakikishe kweli nini lilifanyika, na hatuwezi jua haswa ilikuwa wakati gani kwa sababu alitoka kazi jana jioni. Sasa imejulikana leo asubuhi kwamba hakuingia kazi vile alitakikana. Ni kisa ambacho kinahuzunisha, lakini tutafanya uchunguzi tujue kama kweli ni kujiua ama nini ilifanyika. Na ningependa kuomba tu watu wakiwa na shida waweze kushirikiana na wengine, pengine kama mtu ako na matatizo ya kimaisha, mtu akiongea na wengine pengine huenda akapata suluhu kuliko hii kuchukua kitendo. Mũbango wa gũtigĩrĩra kũrĩ na bũthi wa irio kaunti-inĩ ya Migori nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa arĩmi 40 kũheo mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu wa mĩmera na ũrĩithia wa mahiũ. Gĩthomo gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa FAO rũrĩa rũkoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Migori. Arĩmi aya nĩ marĩkĩtie mathomo marĩa makoretwo makĩheo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2, kũrĩa rĩu methaĩte na ũũgĩ wa gũthondeka indo ingĩ kuma magetha-inĩ mao, o ũndũ ũmwe na gwĩthĩĩra irio cia mahiũ. During this training process, we have learned a lot on uses of soya, value addition, whereby we can get milk from soya, we can get okara, which is being used for poultry as poultry feed and also for animal feeds. We can get also a byproduct called soya egg from soya by frying soya okara. It is going to help us in making our revenue much higher, because it has trained us much on how to cut costs, especially in feed formulation, and especially in right now where the feed prices have gone up. Definitely we as farmers are struggling, and there are a lot of challenges that we're going through in feeding our birds. What we're trying to do is to build, the capacity of the farmers, and also build the resilience of our farmers so that they're able to survive now, survive also tomorrow and in the years to come. Now we are facing the climate changes coming here with a lot of challenges that it brings. So what you need to do is to make sure that your farmers really are ready to be able to survive the vagaries of the climate change that comes. So this is what we are doing here. This program will be practiced and be promoted in the 4 wards in Migori County. So we expect all the farmers who are involved in poultry production and so have been involved. So we have no specific number, but we say Migori County, you realize that it's good in poultry production. It's also good. The soil is so good and the rainfall are there for the production of soybean. So we expect to have an increase in the 2 value chains, that's soybean and of course poultry.